Ici nĩ mbica cia ahũri biacara hũgũrũrũ-inĩ cia Jomo Kenyatta Public Beach, iria-inĩ rĩa Indian Ocean mwena wa Mombasa, magĩthara indo ciao mĩeri ĩtatũ mĩhetũku rĩrĩa mamomoreirwo ibanda ciao nĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa, kuona nĩ marũgamĩtie mawĩra mao kũrũmĩrĩra homa ya coronavirus. Na tũrĩ icera-inĩ ritũ hũgũrũrũ-inĩ ici thutha wa mĩeri ĩtatũ, tũgacemania na Anthony Mwasimbe akuĩte mũrigo wa ngũ na agatarĩria arĩ ũmwe wa ahũri biacara arĩa mamomoreirwo ibanda ciao hũgũrũrũ-inĩ ici. Beach operators ni wengi ambao watu wanafanya hapa Jomo Kenyatta Public Beach. Kulifungwa na hakuna kazi nyingine watu wanafanya, na si ilikuwa ni uje kwa kazi ndio uweze kuweka chakula mezani. So tumekuwa na wakati mgumu mpaka mimi sasa imekuwa sasa sina nyingine. Na thutha wa umomori ũyũ, thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yairigĩire kĩharo gĩkĩ na gũtiga ahũri biacara aya matarĩ na wa gwĩka. Sisi beach operators tuko chini ya Minister of Tourism, na Minister of Tourism hawajatuita wakatueleza ama wakatuambia kwamba wana mpango wa kuboresha hapa mahali. Akiuga thirikari ya kaunti ya Mombasa ndimakuruhanagia thĩinĩ wa mĩbango yothe ya kũgacĩrithia kĩharo gĩkĩ. Kile ambacho ninachofahamu ni kwamba katiba inasema kama kuna chochote mwananchi anafaa kufanyiwa, there must be public participation. Ni serikali wanataka kujenga hapa, watuite tukae nao chini watuambie nyinyi wananchi nyinyi ndio mnafaidi na hapa mahali. So tulikuwa tunataka kufanya 1 2 3 tubadilishane mawazo ili kuweze kuwa na mabadiliko, beach iweze kuwa modern na hakuna mtu anakata jambo kama hilo. Kũrũmĩrĩra ũũ, augĩte magana ma ahũri biacara nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre, kuona nĩ marũgamĩtie mawĩra mao makĩria ma mĩeri ĩtatũ mĩhetũku. Hali hii imeathiri mimi binafsi kwa sababu kula limekuwa ni shida kwa sababu sina kazi nyingine kama vile nimetangulia kusema. Rĩu Anthony Mwasimbe augĩte aingĩrĩire wĩra wa kuna ngũ nĩguo one mbeca cia kũnyitĩrĩra family yake. Hali nyumbani imekuwa ngumu kwa sababu tuko na watoto, tunahitaji kula, nyumba yenyewe inahitaji kulipwa. So imekuwa ni total menace. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ itĩkĩre kũmakuruhania harĩ mĩhang'o ya kwarahũra ũgendi wa bũrũri. Rĩu mwĩhoko mũnene wa ahũri biacara hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian Ocean ũrũgamĩire harĩ thirikari, marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kũmakuruhania harĩ itemi-inĩ rĩa kwarahũra ũgendi wa gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo mone ũmatho wao mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.